Ino ni thoko njeru ya Karatina irerega kuhingurwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiumia githiru na muoroto wa kugacirithia wonjoria gitaro-ini gia gatagati wa bururi na makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mathira na tauni ya Karatina. No na thegia ya ciiraniro mama kuma kuri gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiraniro ria thirikari yake kurubuhia onjoria makoretwo makienderia indo cia thoko-ini ya keheri-ini magomeirwo ni maruru ma riera mbura na riua. Thoko ino yahota gutura iri kiroto kuri onjoria ingi aria marari na mwihoko wa mwaramano. Tuguteithia riu Uhuru moyo atigerera aingirie katikati aingira thiini riu nigetha atigire thoko ni twaheo ni twahota gukora mundu wothe akerera twona kaunti te gutuhinyiriria muno turirerauga kanyumba kamwe ga kurihio 10,000 ri nie tani no nyone 10,000. O ni thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyeri kugathika thogora wa iguru kuri aria marenda kwigwatira mieke thoko-ini yo. Marihi ithuĩ ri tutingihota kuriha nyumba 10,000 tondu mbeca icio ni nyingi muno. Turaugire tikurugamate mundu tondu akagira ni ng'ania campaign atwekete ni ari muhe nyumba hau ni turegete. O ni thegia ritana ria mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua na atongoria angi kuma mwena ucio kuria thirikari ya kaunti iyo irehokeirwo kuramata thoko iyo ifacirire onjoria. Hatungetaka kaunti ambaye haikuweka hata shilingi 10 itengeneze maneno ati ni biashara waanze kulipisha sisi ile kodi hatuwezi afford. Kwa sababu hili soko wewe umepeana na county government has not invested money in it. Tunataka serikali ya county ilipishe kitu kidogo. Leo mundu kwenda kwigwatira gicunje gia kwenderia thoko-ini yo arabatara kurihaga ciringi 7,000 o mweri kwa gogwaria muciita kui undu uria onjoria ya marauga kwahoteka kuri na tung'auru turenda onjoria aria magirwo ni kuheo mieke thoko-ini yo maremwo ni kuriha niguo maikio nja. Tondu ona ni ndi mukuru wa uguo ri no nyende gatuka ona ura mukuru kuri ni ri nwende gatuka na ngiria gatuka kau ri na rihio mbeca iria kuhota kuriha 2,000 kana 3 ri no aige indo ciake okuo gatuka kau. Ona kuri uguo minister wa wonjoria kaunti-ini ya Nyeri Diana Kedi ni augite marihi macio magathikitwo kuringana na mitaratara ya kimbeca ya kaunti na ndingicenjio tiga bunge ya kaunti iyo ikire mogaruruku mutaratara-ini wa kigina uria wiriga kuhitukio. Hii ni zawadi ya serikali yako kwa watu ya Mathira.